masaini. Arimi a waru Nyandarua marĩ na mwĩhoko atĩ ũiguano mwerũ gatagatĩ ga thirikari ya kaunti na ikundi igĩrĩ kuma Jerumani nĩ ũkũmaninĩra mathĩna mao ma ũrĩmi wa waru na wendia wacio. Tũrathondeka kĩganda gĩa gũthĩa waru citũ, no na mwaka tũkorwo twĩna kũndũ kũrĩa tũiga waru citũ ciagethwo nĩgetha mũrĩmi akahota kũgũrĩrwo waru ciake wega. Ũguo kambuni ici cia Jerumani cinyitanĩte na kaunti ya Nyandarua kuthondeka cold storage hiyo. Kuona atĩ Nyandarua nĩ kaunti ya iria na bũthi wa mboga, waru, nyenio na karati, mũrĩmi ekoraga ndanakenerera thithino yake tondũ wa wagi wa thoko, gũtirĩ thito cia kũiga magetha mao na gũthũka kwa barabara. Mũthia mũtheri, arĩmi mendagia magetha mao na thogora wa rũhiũ rũtuĩku. Andũ aitũ mahote gũthiĩ na mbere, mahote kũgunĩka na nĩgetha thĩna ũcio ũkoretwo wĩkuoya wa kwendia waru ta gũte thĩna ũcio thire. Kĩondo kĩa arĩmi aya gĩtanaihũra, Gavana Kĩmemia erĩire arĩmi mbegũ cia waru cia gĩkĩro kĩa igũrũ na oho akanyita mbaru rĩendekithia rĩa kũnyihio kwa ũnene wa makonia ma kwenderia waru. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.